thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũruta mũkana kũrĩ arĩa marongoreirie kũiya igerio mwaka ũyũ, ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere kũgacĩrithio gũkũ bũrũri-inĩ. Narok nĩ ĩmwe ya icigo iria ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Kamishna wa kaunti ĩno George Natembeya akiuga atĩ honge ciothe cia borithi irĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ arĩa marongoreirie kũiya igeranio matinona kamweke. Maofisa wetu wa security ambao watakuwa pale wata witness mitihani ikifunguliwa. Sio kama kitambo unaona askari amekaa pale nje. Sasa watakuwa very active participants, wata witness mitihani ikifunguliwa. Natembeya nĩ ongereire kuuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ makinyĩra arutwo mathaa marĩa magĩrĩire. Akiuga atĩ handũ ha ngari cia probox iria ikoretwo ikĩhũthĩka mĩaka ya hau kabere, rĩu matinga nĩmo marĩhũthĩkaga harĩ gũtwara maratathi kũrĩa kũrĩ na barabara thũku. Other than the normal transport, pia to make other alternative arrangements, including hata kuweka matractors on standby, maana sehemu zingine zinapitika na matractor peke yake. Mambo ya mabrobox haitatumika, kwa hivyo utaona brobox yote ndani ya shule wakati wa mtihani. Thukuru iria kũhũthĩka gwĩkĩrwo igeranio kaunti-inĩ ĩno nĩ 838. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.